Mihang'o-inĩ yakwa ya gwethana na andũ mena wathe na arĩa mareka maũndũ manene mĩtũrĩre-inĩ yao ona marĩ wathe, ndĩraingĩra itũra-inĩ rĩa Santon Mwiki Kasarani gũkũ Nairobi na gũcemania na mũtumia wa mwanya. Mũtumia ũtacokagio na thutha nĩ wathe wake ũrĩa aikarĩte naguo mĩaka 68 mĩthiru. Twaingĩra gwake mũciĩ, agathiĩ na mbere na mĩhang'o yake ya gũbanga nyũmba wega. Joshua arĩkia kwĩra andũ mathiĩrĩ, ciana cia Isiraeli ciothe mũndũ agĩthiĩ kũndũ gwake. Na o nyũmba-inĩ ĩno yake arĩ na wĩra wa ũcenjania wa mbeca na thoko ya kwendia irio. Mũtumia mũkeni na ũronekana nĩ aithĩranĩtie rũthiomi rwa Gĩthũngũ. How are you, Inoro people? Welcome to my home. This is my place with my children. You feel welcome. Yeah. If I say something, they are just there for me. They are there for me. Ebu hook that thing they are hooked somewhere. Ebu hook. Hakuna mtu atafungua kutoka nje sasa. Sorry for interruption. Mutumia uyu niwe ukoragwo arugamĩrĩire andũ arĩa makoragwo na wathe mwena uyu wa Kasarani. Wĩra ũrĩa ũmũhotithĩtie kũgacĩrithia namba nene ya andũ mena wathe mwena uyu. Arwarire mũrimũ wa polio kuma arĩ mũnini na akũrĩte na ũritũ mũnene. Wathe wakwa nĩ kũgũrũ kwa ũmotho na ndambĩrĩirie mwaka wa 1952. Ndi mwana wa mĩaka 2 na ndagĩtwarirwo Kenyatta, hĩndĩ ĩyo yetagwo King George. Mĩaka ĩyo na ngĩgĩthondeka ũrĩa mathondekire, no hĩndĩ ĩyo gũtioĩkaine ũhoro wa polio mũno, koguo ndagũgĩthondeka ũrĩa ndathondekirwo tondũ ndakĩrĩ o mũnini. Ndacokire ngĩgĩcoka mũciĩ ngĩthondekerwo handũ ha kũhanaga tarĩ exercise. Hau niho rĩu ngĩkũrĩte ũguo ngĩambĩrĩria gũthua mĩaka ĩyo yothe, ngĩthoma primary yothe na wathe, ngĩthiĩ secondary na wathe, nginya university ĩrĩa ndagĩkinyirie. Ndarĩ mwega mũno na gĩthomo na also mathako. By then kwarĩ mũthako wathakagwo wetagwo tennis court, twawĩtaga wa Sabi. Ndarĩ mwega mũno thĩinĩ wa primary school, ona ngĩcimbicaga ũguo nĩ ndathakaga mũthako ũcio, na kũngĩagĩire na macindano mathukuru, hĩndĩ ĩyo nĩ thukuru na thukuru, ona headmaster ndoragia tondũ ndakoragwo ndĩ ũmwe wa gũthaka. Arĩ thukuru na arĩ ona wathe noe gũtũngana na ũndũ wa kũmũcokia na thutha kũgĩa mwana arĩ thukuru. Na nĩ ndaperformete wega nginya ngĩtwo Chania Girls High School, na hakinya hau ndiahotire gũthiĩ na mbere na mathomo tondũ nĩ ndakorirwo rĩu ndĩna mwana. Ngĩgĩa mwana na 1968 na kuma 68 ngĩamba ngĩrera mwana, ngĩcoka ngĩthiĩ college ya home economics. After kũrera mwana for some time, ngĩthiĩ college ya home economics in 1970-71. Hĩndĩ ĩyo kwanja rĩrĩa ndagĩire mwana nĩ ndendire mũno gũcoka thukuru, na nĩ ndonaga ndingĩenda kũigua nĩ ngũgĩa mwana ũngĩ itarĩkĩtie mathomo macio ndendaga. Koguo nĩ ndakenire rĩrĩa nderirwo thiĩ college. My brother akĩcaria thukuru ya college, na hĩndĩ ndingĩendire ũndũ na ũmwe, kũigua ũndũ ũmwe. My focus yarĩ thome nĩguo nyone ũndũ wa kũndeithia na gũteithia mwana wakwa. Ndingĩendire kuona ũndũ ũgũtũma atĩ ndikũhota gũteithia mwana wakwa atĩ njikare no kũhoya. Koguo nĩkĩo ndonaga, despite my disability, ndendaga atĩ no nduĩke mũndũ mũgima o ta ũrĩa ũngĩ mũgima anajitegemea. Wathe wake ndwamũrigĩrĩirie kũruta mawĩra matiganĩte na marĩa magacĩrithĩtie mũtũrĩre wake na njĩra nene. Reke njuge ndarĩkia college rĩ, ndiathire straight wĩra ũyũ rĩu ndarĩkĩrĩirie naguo. Nĩ ndandĩkirwo wĩra wa harĩ mũthũngũ-inĩ wa home area, warĩ na ndĩri nene mũno, ngĩandĩkwo wĩra wa kũrecord iria.
kũngĩruta foraia nĩguo ndacokire ngĩandĩkwo rĩu gũkũ kũngĩ. Kwandĩkwo gũkũ kũngĩ Nairobi, kũrĩa kwa iria kwarĩ Kiambu. After a year ngĩandĩkwo rĩu nĩ organization ĩno matũrĩinĩte, Young Women Christian Association, nĩkuo rĩu manyandĩkire 1978. Na kũu nĩkuo ndĩrarutire ihinda rĩu rĩothe rĩa mĩaka 15 until 1994. Ngĩritaya. It was voluntary retirement. Tondũ nĩ ndendete gũtuma maburana mũno. Rĩu nĩ ndonaga anga maburana nĩ mega, tondũ na hĩndĩ ĩyo ndĩ wĩra-inĩ nĩ ndandĩkĩte mũndũ wa gũtumaga. Ndarĩ na order nyingĩ rĩu ndacapurayaga. Koguo kumĩra wĩra ndĩrĩ ona wathe wakwa nĩ ndoyaga maburana macio ngatwara kũrĩa ndĩna order. Koguo ngĩona ingĩtiga wĩra ũyũ wa kwandĩkwo rĩ, maburana nĩ mekũhe mũcara ona mwega gũkĩra. Kumania na hau agĩkinyũkia ikinya rĩa kwĩyandĩka wĩra, na haha mũtũrĩre wake ũkĩoya mwerekera ũngĩ. Ngĩoerera rĩu maburana, ngĩtuma maburana kuma 1994 until 2014. Ngĩkĩruta wĩra ũcio wa kwendia maburana, nĩ ndandĩkaga airĩtu tũkaruta wĩra nao tondũ demand nĩ yarĩ nene ya maburana. Until 2014 ngĩigua rĩu anga mahĩndĩ nĩ makĩrema, nĩguo ndambĩrĩirie wĩra wa M-Pesa. Na no ngoragwo na thoko hau nja harĩa nyandĩkĩte mũndũ wa kũgĩra indo thoko na gũkatũma. Ngoretwo ngĩruta wĩra o through ona ndĩna Wathe, tondũ nĩ ngwenda gĩa kũrĩa. Ndĩna my son nena family yake, koguo ndingĩdepend nake. Koguo nĩ ngoragwo ngĩonera gĩa kũrĩa itekũdepend mũndũ. Mũtumia ũyũ nĩ etĩkĩtie atĩ nĩ agacĩrĩte mũtũrĩre-inĩ wake na njĩra nene, kuona nĩ ahotete kwĩgũrĩra mũciĩ wake na akarũgamia famĩlĩ yake ĩkehanda wega ona arĩ na Wathe. Nĩ ngenagĩrĩra ũndũ ũmwe, wa mbere ũcio wa kũhonoka, wa kerĩ ngagĩa na gĩikaro, wa gatatũ ngagĩa na ciana who are very supportive. No ona supportive ti materially, no ũkona nĩ mũraranĩria na ciana icio na mũkaiguana. That is one thing njokagĩria Ngai ngatho nĩguo. You know that is achievement. Tondũ nĩ aingĩ mena na matiraiguana. Hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ wĩra nĩ ndarĩ ũndũ ũmwe ndahoyaga Ngai. Nĩ ndahoyaga Ngai andeithie ngagĩa na gĩikaro gĩakwa na ciana ciakwa. Na hĩndĩ ĩyo ndĩ wĩra-inĩ nĩ ndahotaga gũ-save kĩndũ kidogo kĩrĩa kĩahotithirie kũgũra gĩikaro gĩkĩ. Na ngacokeria Ngai ngatho tondũ nĩ akinyirie ihoya rĩakwa. Ndona ũhoro wa gũcoka na gĩcagi, no tũkorwo ona gĩcagi kĩho tondũ mũgũnda ũkĩrĩ ho, no nĩ ndaigua ndigũcoka na kũu, at least tũkorwo na gĩikaro gĩakwa na ciana ciakwa. Noguo nĩguo Ngai ekire. Arahinyĩrĩria andũ mena Wathe kwaga kuona Wathe wao na ithenya rĩu kũgeria gwĩka ũndũ kũringana na ũhoti wao. Nĩ ngĩarĩria aciari matige kũhitha ciana iria ina mawathe. Second one, tondũ ona kona niĩ ndahithirwo rĩ, ndingĩrĩ ũrĩa ndĩ ũmũthĩ. Na nĩ ngeragia mũno kwaria na especially mahoyaga, ngamonia ici cia kũheo usitegemee, kwanza mnachoka sana. Okay, kuwa disabled kwa mguu sio ati umekuwa disabled kwa mkono ama kwa akili. Fikiria kama juzi niliambia mwingine alikuwa na oba hapa, enda kwenu kwa stage, mguu ndio iko na shida, mikono iko sawa, nunua, tengeneza kafitu hapo kwa stage ya kwenu. Utengeneze kakitu, pigia watu rangi viatu kwa stage, utaona hii pesa ya hapo itakuwa mzuri kuliko hii ya kushida uki oba na kuchoka na whatever. Na wale manyararaga andũ mena Wathe akamahe mũkana. We are all candidates of disability. Kwa hivyo mtu akiwa hana Wathe ndagathekerere ũcio wĩna Wathe, tondũ labda kesho ni yeye. Lakini sio kuona Wathe mtu wako na ulemavu mwambie huyu ni kurogwa, huyu ni nini. Hii ni ugonjwa kama yoyote ile. Kwa hivyo wao wanatuchukua na upendo. Kĩoneki gĩake nĩ kĩnene mũtũrĩre-inĩ. My vision ĩrĩa ndĩ nayo nĩ rĩrĩ, Ngai atuĩka mũndeithia nĩ njake ta ngoroba ta cigana ũna,
ingĩgĩa na andũ megũikara kuo rĩ, no ndirĩonaga gatowero. Na Ngai angĩndathima ona ngĩone kamũgũnda handũ hangĩ, ona ndaga kũrĩma ciana githĩ itigũkĩrĩma. That is my vision. Nĩma atĩ ndirona atĩ korwo ndirĩ na wathe ingĩkĩte. Ai, ndirona niĩ o ũguo thiĩte ona korwo ndirĩ na wathe noguo ingĩthiĩte. Wathe ti kwĩremwo. Njĩtagwo Simon Kibe.